Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Jesũ witũ nĩ tondũ wa gũtindania naniĩ, na ngaraha wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ kaba mawega matorie maũru. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha. Wanjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngorwo ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona kĩa matu-inĩ, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona kĩa igũrũ, no ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngahoya gũtungatwo nĩwe. Tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, no ngetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũthamaki wa thamaki, thayũ na gĩkeno reke ikinyĩrĩre andũ aku, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ matũũra matiganĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata waku tũgĩthiĩ na mbere naguo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩkwĩra ndigaine na ndĩagĩrĩire, no njiguĩrĩra tha Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ kaba Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kaba mũthamaki wa thamaki, nĩ kaba mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kaba Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie gũkĩra ngai cia thĩ. Nĩ kaba mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kaba mũrutani wa arutani, tondũ atũrutaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ kaba we Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ tũthikĩrĩrie no twamũkĩrie twakaya. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia Ngai ũtorania nĩ waku, na ngĩtĩkia hinya nĩ waku, thayũ nĩ waku, na gĩkeno nĩ gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Ngai, na we nĩwe hinya witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ njũĩ mwĩna hinya na ũtorania wa Ngai. Mũkoretwo mũkĩhana atĩa? Amwanyu nĩ njũĩ nĩ twĩrĩgaine mahoya ma rũcinĩ, na Ngai nĩ atwĩhokera twagĩa na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio, na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na twetĩkia Ngai ũyũ nĩ egũtũtoranĩria. Nĩ twarĩtie mũno maũndũ maingĩ, na tũkamenya ti itherũ guoko kwa Jehova kwa igũrũ ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene ũrĩa atũtoranagĩria naguo kũrĩ thũ citũ. Thũ citũ ciothe Ngai nĩ aciharaganĩtie, thũ cia ũhoro wa ma Ngai nĩ aciharaganĩtie, onawe thũ ciaku Ngai nĩ aciharaganĩtie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete wa kwaria kiugo gĩake, wa kwaria mũgambo wake, na nĩ ndĩretĩkia nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Na ũngĩhũra thimũ wone ndinacokia, no ndĩcokia, tiga kũrakara, tondũ marakara ningĩ nĩ mũtino, na wĩtĩkie wahũra thimũ yaingĩra, ihoya rĩaku nĩ rĩaiguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩbange ndungata na ngombo cia Ngai, tondũ inyuĩ nĩ mwamũrĩtwo, na we nĩ ũthurĩtwo, na we nĩ wĩhokeirwo wĩra ũyũ, na ũcio ũngĩ nĩ ehokeirwo. Na rĩu ngwĩciria mwĩna experience, mwĩna kaũndũ karĩa ũngĩthondeka karĩa kahĩtanire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũngĩrũnga karĩa gathiĩte magonye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tũke wega. No maũndũ mothe mathiĩte wega tondũ kĩarĩ kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Jesu aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai, na igongona rĩake nĩ rĩrutĩku, ti hĩndĩ rĩrarutwo. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita, tondũ rĩrĩ he hĩndĩ Paulo athire kwaria na andũ a Athene, akĩmera inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie kĩgongona kĩa Ngai ĩtoĩ ũũ, no gĩkĩ ndoka kũmũruta ũhoro wakĩo rĩ, nĩ ngũmwarĩria na ndĩmũhe ũhoro wakĩo. Etirwo wa mũkano, ũyũ ahunjagia ngai cia mũkano, ũyũ ahunjagia ngai cia kĩrĩu, tondũ andũ acio nĩ marũmĩtie mũno mũno maũndũ ma ũndini. Ona ithuĩ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũrũmĩtie ma Jesu Kristo, na maingĩ twakorire mekuo magĩkwo, na maingĩ twakorire wĩra ũcio ũkĩrutwo. Nĩ twakorire kwĩna celebration ya gũciarwo kwa Jesu Kristo, na nĩ aciarirwo rĩmwe na akĩrĩkia, na agĩciarirwo mũharatĩ nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu. Na Mariamu atũraga kaburi-inĩ. Hĩndĩ ya kũriũka gwa theru gwakinya nĩ akariũka, akorwo nĩoiranĩtie ngoro na Ngai. Brothers na sisters cia Jesu Kristo itũraga kaburi-inĩ. Matiaingĩririo thamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ ũrĩa maciaranĩirwo nake nĩ Mwathani, tondũ nĩ njĩra Ngai ahũthĩrire. Jesu nĩ agĩciarirwo na agĩkua na akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai. Ũguo rĩ, gũkua nĩ akuire na akĩriũka. Maũndũ maya mangĩ nĩ kũririkana tũririkanaga. No andũ rĩ matuaga maũndũ maya meho na nĩ real.
Bwana asifiwe sana. Nore twikaga drama korwo niguo tuhingagia kiugo kia Ngai tongere kuraihu. Menya Jesu ni ariukire, gutire Jesu ungi urakua. Na Jesu retwaragio horo wake ni ariukire na agithii uthamaki-ini wa ithe, na ikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega witikie, ni wega uigue we ni akuire na akiriuka, na ni ikarire mbirire-ini ihinda ria matuku 100. Mbirire-ini agarire matuku 100 andu a Ngai. Ni ikarire matuku maingi. Tareke njokerio ni andu. Bwana asifiwe sana. Ni ikarire matuku mara ikarire thiini wa mbirira, na turite uthamaki-ini wa ithe, aikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Ni mwacokia wega, ni thiku 3. Thiku ici 3 aikarire kaburi, ndathire toro uria kirindi gieciragia. He muthenya wari wake na wa Ngai ithe na wa Ngai Roho Mutheru. Gwonete ta mukomire na ndona mutire toro. Bwana asifiwe sana. Arutire wira na kuria nja andu moi ni muthike na ni akuite. No we tondu ari Ngai ndangiakuire ta mundu. Athire kwa ngoma kuharagania mibango ya daimono. Athire kwa Saitani kuharagania wira wa Saitani. Ni mwangenia ndona mutire toro. Ngai witu ni mwihokeku, na kinengerwo hinya na wathani ugikorwo wi moko-ini make. Wamenya uguo ri, no koimbura koiga Jesu ni Ngai ri, no utaranirio hamwe na aria mana oimbura, no utaranirio hamwe na aria mana torania. Tondu ngimbura ni uyu horo wa mundu ni agukenagia na ni wikaga uria mundu ciendete. Uguo ni wega kwaga kuohwo meciria ni dini, no wohwo meciria ni kiugo giaku kiria gikiritwo kanua-ini gaku ni Ngai. Wohwo meciria ni kiugo kia Ngai kiria gikiritwo kanua-ini gaku ni Ngai. Ugi uria wa ma ni uriku? Umenyo uria wa ma ni uriku? Ni uria hetwo ni Ngai. Nyonaga ni kurathiururukwo mabururi-ini, kaigua iyo ni njega, ni Palm Sunday na ni njega, kiumia kia makindu. No andu moima makindu-ini macio no mathiaga ugo-ini, uhoi-ini wa mihianano, utharia-ini, uici-ini, utunyani-ini. Andu na matinda magithiruka guku njira cia mitharaba, no mathiaga uici-ini, ugo-ini, uraguri-ini, no hoi-ini wa mihianano. Uri tugithomaga kiugo giki tutireka uria kiagirire. Ngai ni atuteithie tuohorwo udini-ini, na gutiri daimono ndito ta daimono ya dini, tondu andu mamitikitie kuma mari nda ya manyina mao. Uguo wona Paulo akirwo arehete ngai cia mukano, ni turaigua ni tunitha turia turambiriirie na haha. Tiete ni hindi kwambiriria ni tene, ni undu mukuru, kiugo kiu ni gikuru. Ni hari utacenjagia, ni hari utagarurukaga Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Agariuranirio aya makoigo, aya makoigo, aya makoigo, aya makoigo.
no nĩ wega kũmenya, wenda kũmenya thiri cia matu-inĩ citirĩ ndini-inĩ cia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wenda kũmenya thiri yothe ya ũthamaki wa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mũndũ ũngĩ ngwĩraga akĩnjĩra athomaga kiugo harĩa gũthomete gĩkariganĩra. Ndamwĩra thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire. Wona wathoma na waigua kiugo kĩu kĩna ũteithio, kĩhũre mbica. Ngoya kamera ũguo, ũkahũra kabica, ũkamenya atĩrĩrĩ, gũthomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, hũra kabica wega, ndũngĩriganĩrwo, kana ũkĩandĩke handũ hangĩ harĩa wathoma. Nĩ kũrĩ na wendo Ngai ekũrekereria kũrĩ andũ arĩa maramũmathia na mana roho, na nĩ kũrĩ na ũũgĩ ũngĩ ũkũgĩa igũrũ rĩa andũ, nĩgetha ũkĩre ũũgĩ wa thĩ, ũkĩre ũmenyo wa thĩ, na nĩgetha andũ mataũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ andũ mararia ũhoro wake. Tarĩ nĩ kũrĩ andũ mentality yao, angĩthiĩ deliverance andũ age kũrũndwo na age kũgaragario ũguo kana kũgererwo igũrũ mũgongo, ndaetĩkagia nĩekĩte deliverance tondũ nĩ ũndũ ũrĩa wakorire ũgĩkwo. Andũ aingĩ na moĩ deliverance nĩ kũgwa na kũgaragara. Ũkĩkaruta andũ ũndũ-inĩ ũyũ, reke njuge nĩ mbara. Onawe wĩ ũngĩũka gũtuĩke woka deliverance, wage kũgwa, ugaga kaĩ mũtegwĩkaga deliverance ũmũthĩ. Ũmũthĩ anga gũtiuma na deliverance itanakĩona andũ maragwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ na ũndini ũrĩa wahandirwo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twetĩkirio, ti twetĩkirie, twetĩkithirio atĩ nĩmo, no Ngai ndarĩ thĩinĩ wa maũndũ mamwe twetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na mbara ĩrĩa nditũ nĩ ya kũrũa na mwĩrĩ ũcio waku. No ũrute, no ũmenyithie atĩ ũguo wambĩrĩirie kuona tene tiguo. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũkĩrũkanĩte na ũcio. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ mwega wĩ cama gũkĩra ũkĩ, gwĩthomera kiugo kĩa Ngai gĩkũrute depression-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, gĩkuohore maũndũ-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Nakĩo nĩ wega ũtarĩirio nĩ mũndũ. Maandĩko nĩ metĩkĩrĩtio ũtarĩrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twetĩkirie ma ũndini na tuonaga tarĩ mo Ngai no timo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tugaga ta poem, ta kĩrathi rĩ, kĩrathi gũkĩrĩa andũ makiugaga getha na poem, ta poem. Ta kwĩrĩ gwathomithagio kĩrathi handũ-ĩ, nĩ kũrĩ magĩtaga kĩrathi, kũrĩ magĩtaga kĩrĩra, kũrĩ magĩtaga ũrĩa magĩtaga, we nĩ ũĩ kwanyu ũrĩa mũgĩtaga. Gĩa thara, atĩ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Eni kana Emu, waheirwo rĩtwa rĩu no, ndaheirwo rĩtwa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndabatithirio, na kuma hĩndĩ ĩyo noguo ndatuĩkire mũrũmĩrĩri wa Kristo. Ũndũ ũcio wa ũĩ. Rĩathani rĩa mbere, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Rĩa kerĩ, ũgagĩthiĩ ũgacoka ũgakinya ha wĩtĩkio. Nĩ maũndũ marĩa tũhandĩtwo ari na ithe witũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, ũgagĩthiĩ. Icio kwanja ugaga nginya ũgĩthambagia indo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twetĩkirie ma ũndini na tuonaga tarĩ mo Ngai no timo. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũkĩrũkanĩte na ũcio. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twetĩkirie ma ũndini na tuonaga tarĩ mo Ngai no timo. Icio kwanja ugaga nginya ũgĩthambagia indo.
Bwana asifiwe sana. Na he handu tuigaga tukoiga muthenya wa gatatu agĩikũrũka kwa ngoma, muthenya hau gũikũrũka kwa ngoma niĩ nĩ ndarega gũikũrũka kwa ngoma, tondũ no gũikũrũkia ũreme kuma kuo. Mwathani arogocwo tondũ nĩ wĩtĩkio wa ndini. Gĩikũrũka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kuo kwa Jehova Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo. Tuoĩ ũkĩruta mũndũ ũcio ũndũ-inĩ ũcio atĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara nditũ mũno ũkĩruta mũndũ ũyũ ũrĩa etĩkĩtie kĩrĩra kĩrĩa handĩtwo kume nda ya nyina. Nĩ ũndũ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ukiuma ũndũ-inĩ ũcio wĩtĩkĩtie rĩ, katakĩrĩ rũgano. Akĩrĩguo ũĩ mĩaka ĩyo wĩ nayo 50 rĩ, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩna bata gũkĩra ũndini. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara revelation yaguo, kũrutwo kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩra gĩkĩ gĩtingĩgũkũra, kĩrathi gĩkĩ gĩtingĩgũkũra, no kiugo kĩa Ngai no gĩgũkũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Takana mendi nĩ mũgwanja nĩguo tuoĩ. Na nĩ ũĩ thakaramendi icio nĩ cia mũndũ akĩenda ũngano wa kĩũrũme nĩ muma. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũguo ndĩ haha ndĩ ndĩ kũndũ ngĩndoria we hetia ũhutie wona no nawe nĩ Peter Kimani. Bwana asifiwe sana. Nĩ muma wa mũndũ. Na inyuĩ na inyuĩ nĩ mũndakaragia mũno tondũ mũtahagia ĩtarĩ ndahie. Thakaramendi ici mũgwanja rĩ, na nĩ ndamwĩrĩirie ũndũ ũcio rĩu reke njikarĩre gĩtĩ wega rĩu. Bishop John Githire Nding'ũri ihũranaga na ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesu Kristo aririe rũgendo-inĩ rwa Golgotha. Ihũranaga na ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesu Kristo aririe rũgendo-inĩ rwa Golgotha. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua tondũ Mũroma athondekire watho wake ũnyitwo tarĩ guo Ngai no tiguo. Na nginya Jesũ atanaciarwo watho ũrĩa wetigĩrĩtwo nĩ wa Mũroma. Romans Empire wetigĩrĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ watho wa ũndini. Ũngĩeheria mũndũ thakaramendi ici mũgwanja rĩ, ũngĩtinagio nginya nĩ bishop ũrĩa wĩ kũu kanitha ũcio. Karo ũngĩtinagio ta nyeni atĩ hihi woka gũcenjia mawatho. We ũkĩrĩ Paũlũ we ũrĩa wathire kũrĩ itũra rĩa Athene, tondũ andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ. Ariũ na arĩ witũ, niĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Baba. Kũrĩ ũrutani ũngĩ mũrũmu ũkĩrĩte ũcio wa thakaramendi mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrutani ũngĩ wĩruo
waritio he mutungatiri uhurire thimu njira ni ndamaka na ni ndona thina tondu thiaga woro-ini guthikiriria ndoto, thiaga woro-ini guthikiriria cioneki, thiaga woro-ini kuruta uria Ngai aroiga ku. No ndaigua mandiko ma Jeremia ni hari undu ungi manduta, kiugo kia Ngai kuri undu ungi giathomithia. Wendi wa Ngai witu ni tutaukwo ni kiugo giake. No andu aingi metikirie gatagithimo na thara, na makiuga mandiko makirutitwo ha magekirwo hau magakuhihio. Bwana asifiwe sana. Ni kuri undu ungi turabatara kumenya, hitho iria iho kiugo-ini kia Ngai uyu no ti hitho iria ciho ndini-ini. Tariu mweri uyu niguo muhu wongagirirwo makanitha, na muhu kuria andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa muhu wĩho thĩinĩ wa mandĩko nĩ ũrangagĩrwo gũkĩra cekeri, tondũ kwĩna magongona andũ a ndini metĩkagia matarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Wona Paulo agĩikario thĩ nĩ kĩama kĩa Areopago, kimera inyuĩ nĩ ndona mũtũrĩte mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno, na onamo mũtimoĩ wega. Nĩ ngũmũruta ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũĩywo, no kĩrĩirwo nginya nĩ athamaki, nĩ kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Coke ũnjĩre we harĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. No nĩ kaba kwaria, nĩ kaba kuga andũ aya Ngai mohoke maigue na mamenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũririkana na ndirikane. Ngai witũ nĩ akũririkane na ndirikane. Tutige kũrũmia maũndũ ma ũmũndũ, tutige kũrũmia maũndũ ma ndini, tũrũmie kiugo kĩa Ngai. Na ũrĩa twendete ndini ta nyama, ũrothiĩ kũgweta ndini ya mũndũ handũ ũkĩhũrwo na mahiga. Tiwe arokire kũhũra kanitha citũ. Jesu aingĩraga thunagogi, Jesu akaingĩra mĩthigiti. Bwana asifiwe sana. Na agathiĩ werũ-inĩ, na andũ acio no mokaga na maũndũ ma ũndini, na nĩ mokaga nginya na maũndũ ma kũruta. Ta he mwanake ũmwe ũngenagia mũno thĩinĩ wa mandĩko, athire kwĩganĩra Jesu Kristo. Andũ a biashara ti atũrĩku, andũ a biashara Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a biashara arĩa mena mbeca nyingĩ cia biashara, Jesu amũrathime. Ngai witũ aroneneha. Amũririe ũthamaki ũcio ũroiga wa igũrũ rĩ, ũthamaki ũcio ũraheana ũhoro waguo wa igũrũ rĩ, kaĩ ũgĩtariĩ atĩa, kaĩ ũkiumaga atĩa? Niĩ ũrona haha rĩ, ndĩkĩrĩ mũhũri wa biashara mũndũ mũtongu, na mandĩko madescribaga arĩ mũndũ mũnyinyi. Nĩ mũndũ mũtongu mũno. Niĩ reke ngwĩre Jesu Kristo, na hĩndĩ ĩyo nĩ Jesu arera, indo iria ndĩ ngĩcigĩa ndwarĩ mũciare. Bwana asifiwe sana. Aretĩra mũthamaki, niĩ makaga nĩ kĩrĩndĩ, aretĩra mũthamaki wa thamaki. Ucio mwanake anjĩkĩraga kĩeha, nginya agĩtũma itonga citaranĩrio na iringithanio na ngamĩra na cindano.
Njoki ni horo ni huthu ngamire tonyere kahoro gacina no gukira gitonga gikono thamaki wa Ngai tondu kiirigagira indo ciake. Jesu arogocwo muno. Ariu na rithe witu andu aingi mairigagira maundu maria moy na nikio gituma wone andu maruagwo nao ni dini na maruaga na dini. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai ni atuhe ugi na umenyo tutaukwo ni kiugo giki giake. Mutungatiri ucio njirire urikirie kugweta kiugo kiu ndaiyurwo ni maithori maingi muno. Ndaiyurwo ni ruo runene muno tondu ni ndaukirwo na njira nene muno ona makiria ma uria waririe. Ni ndaukirwo na njira nditu muno na ndera Ngai ndeithie njeherie mwitio wakwa uria andu moy na uria matoy. Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Mwitio niguo twinaguo muthu retera mwathani. Turetera Ngai na media na subscribers na interviews na iroto na cioneki. Turonia Ngai uria turota na Ngai niwe mwene iroto. Ngai niwe mwene cioneki. Uyu Ngai niwe mwene riera riri na nirio turetea nario. Ni twatwarana ndungata cia baba na rikorwo nyitani he maundu mamwe njugaga korwo ni ndamenyete agakaba guthomithagio tungiathomithagio mo. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni aturirikane. Onawe ri by the way onawe we mwenyewe ri ugigoka gwitikio guo witikitie ri gutigana na dini ya mami wanyu ri ya cucu wanyu ya baba wanyu ri ithe ndwamenya ona no kiama. Ithe ndwamenya ni kiama. Ai ona wamera ni wahonokire matagite atirahonoka ta mundu bago kule uracenjia riu kanitha ni ndirahonokire na ndirimbura riu wi urahonoka uroimbura ni kanitha riu uracenjirie ta baunjire hau niho ndenda kuigua ucio ni mamu wanyu ndenda kuigua atiri ni gutiga uratigire kanitha wa thoguo ni gutiga uratigire kanitha wa cuguo na cuguo niwe waheanite mugunda ni gutiga uratigire kanitha ucio. Bwana asifiwe sana. Kana ndwanori uguo andu ni manori uguo ona ugicokaniriria andu akwanyu mucie umere tutanare na tutananyua ri rekei twambe tuthomera ini imwe tu yaku muhonoki pastor ni rahonokire. Bwana asifiwe sana. Kwa jero soko thome mathayo 5 na akiona mirurungana ya andu akiambata kirima iguru tondu kuu nikuo twakiugaga ta kiria ta poem. Uguo na nduri handu hangi uri uramenya tondu rahonokire ugakinyururio ukiragwo no atiga kanitha wa cucu wanyu wa baba wanyu. Ngai witu ni mwihokeku na warikia kunyururio ndika ni uri wamenya ni hari step roho mutheru wa Ngai agutwaraga ungiaga kurakara ungioga gucokaniria na mundu no ngiaga kunyururania no cio rakunyururia ni hari step na ikinya riria likinya go inene muno ria mundu kuihurio na Holy Spirit ni kwamba kunyarurio kwanyu wamba nyururio mucie kwanyu
tondu na ni kuri kundu andu mahikaga makero na guku gutire kanitha igiri muthee ni akuire na muthee oigire mugambo uyu gutire kanitha ici gutire kanitha igiri ni wahika urathoma Theophilo gutire kanitha igiri ni utuike wa kanitha itu hindi ndaragia na andu a kanitha wa Ngai ngamera ni tondu uria ruo ruingihire na uria thina uingihire wa wira wa Ngai anga niki andu marotagirwo Ngai witu ni mwihokeku Ngai ni aritha ari na rithe witu ukanyururio ugokirirwo ugetwo wa githomo ugetwo muroti ukamenwo ugetwo pastor ugetwo bishop maritwo mothe motungatiri na urametwo na kinyururi ndukana make ni hari rimwe umagira nari Bwana asifiwe sana na kwanyu witikie ni kuri kiunduri kwanyu muciiri kiundu mubatie ni gutwiria wega tondu ni ta kiunduri ithima mwanyu ndakwiraga nyingi nyua mai gutiagaga kura ungiona ndetia mai no kuriura inginyua mai nyue mai uguo koko iyo mbura na ringi ni hindi ya mbura mukamaka no kuri ona fiungi ni ngirota kiroto no nginya kiriuma ingirota kiroto tiga riu iroto cia roho mutheru ndikane turanyitanira Bwana asifiwe sana kiroto kiria ndarota no nginya kiriuma ni kuri kundu kungi uthinjiri wambiriirie tene ni utataukitwo no hau naho ha mai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku aya ni andu a Ngai Ngai witu ni aritha na ni turabatara kuohoka tondu hari na uria Ngai witu arenda na ngoro ino yakwa hari na uria Ngai arenda na ngoro iyo yaku na tarekei ndimwire uthamaki wa Ngai ni wa kwinyihia uthamaki wa Ngai ni wa kwinyihia ni ndiroragira andu guo makiambarara makiambatira makiuga ni maandiko andu aria gwikirirwo magikirirwo no ngarora ngona ni Ngai uria njaragia horo wake ri ni wa kwinyihia hindi twathire mathiko Murang'a na Reverend tuikara na kuria thutha muno na tukiiganira noguo niguo twikaga mathiko magithira na tiri ugiikio andu magituria he ahunjia anene mugoka mugaikara andu-ini ciugo iria cioimire kanua ka mundu umwe no ngamuteyui ni ngorwo rebo-ini iria muri njuke ndukane na kirindi haya ukoragwo ari urutani ari na rithe witu nigetha ukamenya andu wega Ngai ni atuteithie atuhe ngoro ya kunyiha Ngai ni atuteithie atuhe ngoro ya kwaga kwiyambararia ati ona wathia andu-ini ona nduthikagiriria kiugo uikara guo kiambararagia mutwe
uthikiririe kana ni hegwitwo mundu umite America kana hegwitwo mundu umite muhunjia ungi. Ngai ni atuteithie. Spirit ya mwitio ni thenge wira-ini wa Ngai, ni thenge na thenge biu. Ungitoria daimono cia kihumo giaku na kiugo kia Ngai, utorie daimono ya dini na kiugo kia Ngai, roho wa Ngai ni egukorwo ri iguru riaku, na we ni we utue matua mega maku. Ngai ni ndetikira, ni ndetikira na ni ndaigua. Ni nguthikiriria mugambo wa Ngai, no ndiguthikiriria mugambo wa andu. Ni ndauhe rwimbo itainaga hakinyaga hau, tondu ringi ni gugithie handu gagikora ni wikorire hau, no gakora rwimbo ru rukiinwo, ni ndiraigua migambo ya aria mathire tene na ndingi. Ni ndire mugambo ndiraigua mundu wathire tene hau ndinaga atena ndungiciria uhoro wa mundu uri ureciria uhoro wa migambo ya andu aria mathire tene. Ni ndukunyimithia ru. Bwana asifiwe sana. Tondu dini iratuha meciria irenda gutunyitithania na maundu ma unduire. Tuiguage migambo ya aria mathire tene, nikuo marutite uhoro wa kwarahura ngomi. Bwana asifiwe sana. Noko ni mundu arikirite, ora ngimuria niki ureka ndangimenya. Ni migambo ya aria makuire tene ndirathikiriria. Ye ndirameigua. Mugambo uria ndiraigua ni wa Jesu Kristo. Hau tutinyitanira. Bwana asifiwe sana. Na ndinoiga rugarurwo to ni rwanyu, na ruinagwo na ikinya ria kuhorera. Ndiraigua migambo ya aria mathire tene. Ni ndirameigua. Hatuko pamoja. Jikare hari kuigua mugambo wa Waithira na Nding'uri na macucu maitu. Bwana asifiwe sana. Nicio ndirameigua handu. Ngai witu ni mwihokeku. Matu maitu ni maigue kiugo kia Ngai kiria ki muoyo, tondu giki gituraga muoyo. Giki kiugo giticenjagia. Giki kiugo giticenjagia. Ariu na ari ithe witu. No we rathi hau ati na wi kigongona-ini kwira andu ati ni raigua migambo ya aria mathire tene. Arabu no karikira kwaja hakinya hau na ndingi siriara wamu cielebe mwire na kwenda kwaguo nigatigo gukure. Heifu ngojaga Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima ariu na ari ithe witu. Ngai witu aromuririkana inyue mwamuritwo. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na toko ringi uria muhei uria wahirwo ndumiriri iyo uria hetwo tigu ithu tumikuaga na tigu etari na to ndakiriho tukimurie ri kamuirokete atutaririe ri migambo yaria mathirite ito nani biwe tutoke ni nyambe jikare uguo hako. Bwana asifiwe sana. Thini wa kuguuririo 11:14 haro ya keri ni yathira
Harĩria ya gatatũ nayo ĩgũka o narua. Reke tũthome Kamũra-inĩ ka 15 thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 11:15. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka ũthamaki wa Mwathani witũ. No igua mĩgambo ĩrĩa ĩraiguĩka nĩ aya, nĩ mũndũ gwĩtwo Johana. Nĩ mĩgambo mĩnene ĩroima igũrũ, no ti mĩgambo ya arĩa mathire tene ya kuma tũburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 15. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, ugai ameni, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ. Nĩguo mũgambo ũrĩa ũraiguĩka, no wĩ hau tũkirĩtie na mĩgambo ya andũ arĩa mekire atĩa, nĩ tuĩkĩte gũtuĩka ya Mwathani witũ, ona wa Kristo wake, nake egũtũũra athamakaga nginya tene na tene. Rĩu kĩaga kũigua mũgambo wa kiugo kĩa Ngai, ũkorwo thikĩria mĩgambo ĩngĩ na kũu, ithuĩ ndũkũrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He hĩndĩ ĩngĩ twaragia na mũndũ ũhoro wa nyĩmbo cia aini, ngĩma nĩwona rwĩmbo rũrũ, nĩwona rũrũ, nĩwona rũrũ, nĩwona rũrũ. Ndingĩrũthikĩrĩria tondũ nĩ ũira wa mũndũ ũcio, na nĩ ũcio ti ũira wakwa. Na ũrĩa rũinĩte rĩ, ũira ũcio ndarĩkĩtie. Nĩ kũrĩ andũ mahĩkagwo, rwĩmbo rũkaga kũhĩa. Nĩ kũrĩ andũ mahĩkagwo, kiugo gĩkĩ gĩkaga kũhĩa thĩinĩ witũ, gĩkaga kũgimara. No ta ũrĩa ũngĩhĩka irio ciĩ riko, no ikũrĩithie nda. Ona nyĩmbo no kũrĩ ihĩkagwo, ũrutani no kũrĩ ũhĩkagwo. Bwana asifiwe sana. No ririkane arutwo Jesu Kristo matiarutire ndaimono mena Mwathani. Ona nĩ maremagwo nĩ harĩ kamũthuri mũheagwo ũhoro wako, gathire gũthitanga arutwo Jesu Kristo. Aya angĩkorwo nĩo kũhingũra nao kanitha haha hatirĩ wĩra. Jesu akĩonaga kamũndũ nĩgegũthũkia ngwatanĩro, na makoretwo moima kĩrĩma marĩ atatũ, marĩ ana, arutwo marĩ atatũ. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra hihi toka, atĩroiga atĩa, aya arutwo aku haha hatirĩ wĩra. Aya ona ti ahoi, aya ti ahĩu wega, hawajaiva kabisa, tondũ nĩ maremirwo nĩ kũruta ndaimono ĩno. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ gĩũkĩte nĩ kĩrenda gũkuhĩrĩria arutwo a Jesu mamakinyie harĩ Jesu Kristo. Akĩeherio kanitha-inĩ, akĩrutwo na nja. Andũ nĩ marutũrũragwo nĩ ũkweherio, ndũgoke gũthũkia kanitha. Tani ndũngĩũka na njuko hau ngũige, nĩ gũkũrutũrũra ũthũkie kĩũngano. Mũndũ ũmwe, nyanja ĩmwe nĩ ĩrĩkĩgiria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ harĩ ndarutũrũrire, akiuma nja agĩũka gũkomera ngari yakwa boneti-inĩ, agĩkoma ũguo na nĩ mũtumia. Andũ a kanitha maroiga atĩ nĩ kũihũrio na roho. Waihũrio na roho ũkĩũkomere ngari-inĩ yakwa? Ngĩcokia mũrango wa hau njetha-inĩ, ngĩũhinga wega, na ngĩhinga wa wabici, ngĩoya kĩboko. Nĩ kũrĩ ndaimono itarabatara gũtinda igĩthaithwo, ciotũrĩka, tondũ andũ mamenyerete sarakasi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu arehage sarakasi, andũ makoiga atĩ nĩ iyũrio na roho, nĩ ambĩrĩria kũrũga. Bwana asifiwe sana. Akĩihũrio na roho, na nĩ roho wakwa, ti wa Ngai. Gĩũka gĩkomera ngari-inĩ yakwa haha mbere,
ngimenya aya matirakũra na ici daimono, aya matiracimenya. Bwana asifiwe sana. Ngĩtiga ndamakoithia rwĩmbo, ngiuma na hau ũguo, ngĩhinga mũrango ũyũ ũtũmaga mũndũ one nja na kĩgongona, ngĩũhinga wega kahora, ndarĩ acoka. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa okire rĩu acemete roho hĩndĩ ĩyo ndokire. Nĩ tũtigei kũigĩrĩra roho mũtheru wa Ngai igenyo atakoragwo nacio, ti wa sarakasi. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgũthaitha ona ũngĩũka kanitha waka ũrĩa tũkĩhunjagia wa Theophilus ũcoke atĩ ume ũwĩcirie atĩ nĩngũgũthaitha ũke. Niĩ ti niĩ njĩtanaga, ti niĩ njĩtanaga, nĩ Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ supermarket ĩrĩkũ ũrĩ wakora mũndũ ngĩti-inĩ, ũkai mũgũre gũkũ Naivas, ũkai mũgũre gũkũ Quickmart, ũkai. Angĩkorwo thĩ ndĩreta customer magũre indo ciayo, tingĩgwĩta. Ũka ngũhunjĩrie, waigua waiganĩra nĩ kiugo kĩu gĩa gũkũra-rĩ, nĩ gĩgũgũtwara mbere. Bwana asifiwe. O mũndũ harĩ wĩra ũrĩa akoragwo ahetwo wabici-inĩ ĩno. Niĩ ndihetwo ya gũgũthaitha tĩ ndũkore kanitha. Githĩ ndũrokire wĩ mũgima wĩna magego 32? Nĩ ngũrute ũrĩa Ngai andeithĩtie, ũiguo nyite, na waga kũnyita ũnjĩre haha ndinanyita mũthee, tũkwaria wega mũno. Ona atungatĩri arĩa manathiĩ nĩ ndirĩthaithaga, ndingĩtĩkĩra. Kwĩna ciana nyingĩ nyotu irabatara irio hĩu, na we tondũ wĩ mũtũrĩku-rĩ, ndekereria ciana ici. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa mũgwanja akĩgambia coro, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, gũgĩcoka gũkĩgĩa na mĩgambo mĩnene igũrũ. Na mũraika ũyũ wa mũgwanja ũmenye nĩ tawe wa mũico, na tiguo maandĩko maroiga, no nĩ tawe wa kĩambĩrĩria. Tondũ nĩwe ũgũtũma maũndũ mothe marĩke, nĩwe ũgũtũma maũndũ mothe magacĩre, magũthũka mathũke, makũrũgama marũgame. Mũrũ wa ithe witũ Johana akĩaga kũigua mĩgambo ya Petro, ndaiguire mũgambo wa Petro, ndaiguire mũgambo wa Jakubu, ndaiguire mũgambo wa Toma, na ũmenye matungataga nao, tondũ angĩ nĩ mathĩnjĩtwo. Akĩigua mũgambo tu umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Akĩigua mũgambo tu, mũgambo mũnene ũkĩrĩrĩmbũka igũrũ. Ndathikĩrĩirie mĩgambo ya arĩa marutaga wĩra nao, aiguire mũgambo ũyũ ũmwe tu. Na kwanja tiga ũguo, atĩ mũgambo wa Mwathani ona wa Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Nake egũtũra athamakaga nginya tene ona tene. Ũcio Kristo wa Ngai egũtũra athamakaga tene na tene. Nĩ tũgĩtigei kũigua mĩgambo ĩngĩ, tũigua mũgambo wa Kristo wa Ngai. Tondũ waigua mĩgambo ya kwarahũra ngomi, nĩ ũkũina rwĩmbo rũrĩa. Bwana asifiwe sana. No waigua mũgambo wa Jehova Ngai, na waigua mũgambo wa Jehova Njire, ona wa Kristo wake, nĩ ũkũmenya wĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũgũtũra ũthamakaga tene na tene. Tondũ Kristo wa Ngai nĩwe ũgũtũra athamakaga tene na tene. Githĩ ndũrona matũ ma mũndũ nĩ maigua mũgambo mwega? Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũigue mũgambo wa Kristo wa Ngai, tondũ nĩwe ũnengeretwo ũthamaki wothe wa thĩ na ũthamaki wothe wa igũrũ. Tiga kũigua mĩgambo ĩngĩ, tiga kũigua mũgambo ũngĩ.
igua mugambo wa Kristo wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo kanitha nĩ woyo. Ũthamaki ũyũ wa thĩ, ũguo Saitani aregangaraga thĩ, ũguo aracoraga ciana citũ tatu, ũguo araingĩragia ciana citũ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ũguo araingĩragia ciana citũ ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, ũguo hoi wa mĩhianano ũratheremete. Hinya wohoi wa mĩhianano nĩ ũkwagithio kwene. Hinya wa waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ũkwagithio kĩene. Kristo wa Ngai athamake thĩ ĩno na athamake igũrũ. Johana akĩonio maũndũ macio makĩhinga. Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, niĩ ndĩmwĩtaga Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo maandĩko mamũdescribaga. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ, ona wa Kristo wake, nake gũtũũra athamakaga nginya tene na tene. Ciathĩ na mahinda nĩ igeretie kũgarũrwo nĩ mũndũ, no matiĩhota. Mathaa na mĩthenya nĩ igeretie gũtukanio, no matiĩhota. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũhũrĩirwo marebe mũno, waganu nĩ ũhũrĩirwo marebe mũno, no ihinda rĩa kũũkinyia mũthia, ihinda rĩa kũũhotomia, thĩ ĩno yothe ya Ngai, Bwana asifiwe sana, nĩ mũgambo ũkũiguĩka, na maitho mothe nĩ mekwĩrorera na moige ũrĩa nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoyaga ihaki. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya mũno. Ngamenya gũkũ thĩ no mũhakane Gĩthire wa Waithĩra oragwo, no mũhakane mũndũ ũrĩa ũngĩ athengio wabici na arutwo wĩra-inĩ, no mũhakane ũrĩa ũngĩ aninwo, no ũyũ Kristo ũrathamaka thĩ ndoyaga ihaki. No gũka gũthamaka thĩ na igũrũ ndoyaga ihaki. Mwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrorete, ruo rũrĩa rũrorete, tiga ũguo andũ mateire mĩhianano na mbeca ciao. Ruo rũrĩa rũroka nginya andũ megũthinĩkania andũ ao, mathinĩkanie atumia ao, mathinĩkanie ciana ciao, na dhahabu na fedha ciagĩrwo kĩene. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mbara ĩrĩa thĩ ĩrorete, mbara ĩrĩa tũrorete thĩ, tiga ũguo mugaga 666 nĩ yambĩrĩirie tene. Andũ a Ngai, namba ĩno ya mũndũ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 13, kũrĩ mekũmĩkararia mambĩrĩrie rũgendo, ũnyite wega. Ithuĩ tũtikuorwo ruoro, rũtigwĩkĩrwo mathithi-inĩ maitũ, na rũtigwĩkĩrwo hĩ-inĩ citũ. Mathiĩ thikũ 2, ng'aragu ĩrekererio, tũgũtikwendio kana kũgũrwo. Mahũte, ũririkane Mathayo, ũhoro wa mũhuri wa mbeũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ Mwathani mũnene. Ũhũte thikũ ici ya gatatũ, ũkore kũrĩa kwa hoi mĩhianano kũrora no ruoro, kwĩna nyama choma na ngima. Ũkoiga kĩnjũrai na mũtikanjiguithie ruo, bata nĩ mũhe gĩa kũrĩa. Ruo-inĩ rũrĩa thĩ ĩrorete, ariũ na arĩ ithe witũ, korwo no ũtaũkwo, nĩ kũũmia nginya thĩa na kũmenyera kwaga kũrĩa na kũnyua. Na kwĩrĩ ndamwĩrire ũguo, rĩtinda rĩa kũrĩaga ũgetũtĩrĩria nginya ũikarage ũguo, kinya ũhũmage nĩ kũhũna. Menyeria mwĩrĩ ũyũ kwaga maĩ, menyeria mwĩrĩ ũyũ kwaga iria.
waya kumenyeria ati no uthie thiku 21 utarite no tanyuite no tameretie mata woka kwa muru wa mundu kuguranirio no tondu no wamenyerire kuria na kunyua ruoro ahujia mari kagirirwo ruo kigongona-ini ithi mutironire kihiko kierume kwarume gikihito kio muthenya barigisi ahujire magira gatufa hasa ni muiguite makiaria ni maritie. Bwana asifiwe sana. Ni maritie mekuga as long as ni mukurehe sadaka ri ni njikirira iruoro haha haiya andu a Ngai ni ateita mugweteire mutonete githithia mwirire kanitha Kenya ni wacokanirio na wekirwo gikabu kimwe wena ni urite sadaka ri no warie no ukirire thirikari kana ukirire county government kana ukirire andu aitura na ni urire. Bwana asifiwe sana. No warie horo iko cia rume kwa rume ndo ukiaria tondu wambite kurio kahuna. Amen. Na ni ndiraria ni kuhuta ni muhothaga ona tariu no mukuhotha mukiendaga na mutekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni ndina ng'aragu no riri ndina nyota ya ruo ni uri thamaki uyu ugeririe guthie ugikunikago na ngimwira muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu ira niguo ndireraga mutungatiri ungi ndungihota kwanirira uguo roiga tondu wari haria ririkana kumbuka wacha maneno yako mundu agakihorera kihunjio gigacenjia ni wakimenya ithuĩ turari front line kuria kuingata ngoma kuria State House. Hallelujah. Ogionekane gugithie State House ekaini itakiri muhunjia kamili shindwe katika jina la Yesu Kristo. Kanitha ni gwikirwo gikabu-ini kimwe no gikirio mutikahumbo kanua na ihaki irai andu othe Jehova ni mwaki Ngai uri njamba Jesu mũrango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩaga tahĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Ruoro rwakinya hĩndĩ ya ruo uthikiririe na unyite wega. Ni kuri mbeũ iria ciagũire mahiga-inĩ, ni kuri mbeũ iria ciagũire rũnyanjara-inĩ, ni kuri iria ciagũire mĩigua-inĩ, na ni kuri iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Bwana asifiwe sana. O mbegũ ĩgũkũra na mũkũrĩre wayo. Haha andũ mekwĩruta kwĩruta tondu ti andũ aingĩ mendete kũhũta, ti andũ aingĩ mendete ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo ũrĩa guo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa guo. Tondu ihinda nĩ ikinyu, wendia na ũgũri ũgĩe na thĩna. Paulo he handũ akinyire akĩra andũ ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho, njikagia ngundi rĩera-inĩ ngĩgũtha kĩndũ. Nake Jesũ akiona arutwo ake nĩ macanganyikĩrwo akĩmera mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩ endie kabuti agũre. Na rũhiũ rwa mbara rũtigĩkoragwo rwĩ rwa kũhũra nyamũ cia gĩthaka. Amen. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ,
Muraika uria wa mugwanja nake akigambia coro agicoka gukigia migambo minene iguru nayo ikiuga atiri uthamaki wa thi ni urikĩtie gũtuĩka wa mwathani witũ ona wa Kristo wake. Koje kiugo gĩkĩ kĩngenagia ona wa Kristo wake kĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Nake egũtũra athamakaga nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, hitho ici ciothe mwaithane ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩniĩ ndĩo mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigwo imwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mwaragia ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Mũthenya nĩ ũrakĩa ariũ na ithe witũ, kũrĩ mekwĩona mena ruo mathithinĩ mao nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, kũrĩ mekwĩona mena ruo mathithinĩ mao nĩ tondũ wa kũnyarara kiugo gĩkĩ. Moige ithuĩ tũtirĩ mũthamaki ũcio ta ũrĩa atumia kũrĩa kĩrĩa merire Jeremia, kwanja menyitĩte mahĩndĩ. Ithuĩ Jeremia ithuĩ tũtikwenda ũhoro wa Ngai ũcio waku, ithuĩ tũĩ ũhoro wa ngai cia mĩhianano. Hau nĩho tũkinyĩte ariũ na ithe witũ. Rĩu nĩ mũndũ wa kũrũgama akarũgama, mũndũ wa gũtua matua agatua matua, na ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ ndini, ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ pastor wanyu kana bishop wanyu kana archbishop wanyu. Tuĩrwo matua nĩ ngoro yaku na ũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 ga 7 kamũra-inĩ ga 16, nao athuri arĩa 24 arĩa maikarĩire itĩ cia ũnene mbere-inĩ ya Ngai makĩgũithia thĩ na mothiũ mao magĩitĩka gũthathaiya Ngai, tondũ Kristo wa Ngai nĩanengerwo ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩanengerwo ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Athuri arĩa 24 arĩa maikarĩire itĩ cia ũnene mbere-inĩ ya Ngai makĩgũithia thĩ na mothiũ mao magĩitĩka gũthathaiya Ngai. Athuri aya 24 makĩona ũtorania nĩ wonekana, kanitha nĩ wahotanĩrwo, kanitha nĩ warũĩrĩrwo nĩ thakame ya Kristo wa Ngai, magĩitĩka kũinama thĩ magĩthathaiya Ngai, makĩambararia Ngai, na makoragwo maikarĩire itĩ cia ũnene mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Magĩthathaiya Ngai, magĩkumia Ngai na magĩtĩkia Ngai mũno, makiuga nĩ mũtheru, ũyũ nĩ mũtheru wa theru. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũiguo ũrĩa moigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, makiuga nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, o we ũrĩho na nowe warĩ oho, nĩ ũndũ nĩ ũnyitĩte ũhoti waku mũnene ũkagwata gũthamaka. Ũguo mahinya ma thĩ nĩ mekwenenio na nĩ mekwagithio hinya, no ũhoti ũyũ wa Ngai rĩrĩa rĩ ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Makiuga nĩ twagũcokeria ngatho we mũnene wa nene, we mwathani wa athani, we Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mwene ũhoti wothe. Werĩ niwe Olifa na niwe Omega, niwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, niwe wĩho na niwe warĩho. Nĩ twakwambararia, twagũcokeria nĩ tondũ ngatho, nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ tondũ wa hinya waku. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu nĩwe ũgũkorwo ũgĩthamaka thĩ, tondũ rĩu nĩwe ũrathamaka thĩ na igũrũ. Thĩ ĩno no rĩratũrage tũkararĩtie ĩguoko-inĩ kwa Kristo wa Ngai. Athuri aya makĩina rwĩmbo rwa ngatho,
makiambĩrĩria gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Tiga ugue nacio ndũrĩrĩ ikibucuna. Igũrũ nĩ gũthathaia rĩrathathaia riri wa Mũrungu. Igũrũ athuri arĩa 24 nĩ ngatho maracokia, makĩmwĩraga we mwene hinya wothe, we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, niwe kwambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Tugaga we niwe Alpha ona Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Nĩ wambĩrĩria gũthamaka, ũthamaki nĩ woka moko-inĩ maku we Kristo wa Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa waitire, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa warutire rĩgĩtĩkĩrĩka mũthenya barigici. Igongona rĩu nĩ rĩatorania, athuri maturumithĩtie mothiũ mao thĩ makĩgoca Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tiga uiwe nacio ndũrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Ndũrĩrĩ nacio nĩ ciabucunire. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna. Kũbucuna nĩ kuuga atĩa? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũrĩrĩ ikĩbucuna, namo marakara maku magĩũka, onayo hingo ya arĩa akuũ matuĩrwo cira, na ya kũhe ndungata ciaku arĩa nabii ũtungati wao, ona andũ arĩa amũre na arĩa metigĩrĩte rĩtwa rĩaku, arĩa nyinyi na arĩa nene, na aya kũnina na arĩa nyinyi na arĩa anene, na ya kũninana arĩa monuhaga thĩ, na ya kũninana arĩa monuhaga thĩ. Inyuĩ monaga bũrũri wa Kenya, inyuĩ monaga bũrũri wa Kenya, mũrĩ athamaki, mũrĩ ahunjia, mũrĩ anene, mũrĩ atongoria, ona inyuĩ hĩndĩ yanyu ya kũnuhwo nĩ gũkinya. We ũnuhaga ciana nyinyi, hĩndĩ yanyu ya kinya ya kũnuhwo no ũkũnuhwo. Bwana asifiwe sana. Harĩ kiugo ndenda twĩcirie ũhoro wakĩo mũno, gĩkĩ kĩa mũico. Gĩkĩ kĩa mũico 19 nĩgetha tũrĩkie kũgũrĩria 11 nĩ twatũra ho mũno. Tareke tũthome. Bwana asifiwe sana. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Tathikĩrĩria mũno. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrenda haha tũtũrane kahora nĩgetha ũnyite na niĩ nyite. Roho wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩ thengio nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ thengio Ngai nĩ roho wa ũmenyo. Ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũtaũku ũrĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie haha no nyite. Nayo hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo. Ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na kũu hekarũ yake thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ. Ndenda ũrũthĩrĩrie ithandũkũ rĩu, tondũ ĩno hekarũ rĩ nĩ kũhingũrwo yahingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Ũguo na mũhingũri rĩ ndanahingũra yothe. No igua gũkĩoneka, ritho rĩmwe rĩkĩona, maitho hihi merĩ makĩona. Bwana asifiwe sana. Gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake, hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa igũrũ. Gũkĩoneka kĩrĩkanĩro gĩake. O kũu hekarũ-inĩ ĩyo ya Ngai rĩ gũkĩoneka heni, gũkĩoneka mĩgambo, gũkĩoneka marurume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Waigua thito ya Ngai nĩkĩ kũrĩ? Hekarũ ya Ngai nĩkĩ gĩkuo? Mbura nene ya mbembe rĩ nĩ ya kũnina nyamũ kana nĩ ya kũnina andũ? Heni rĩ
ni cia kuhenukira andu kana ni cia kuhonekora nyamu niki kina munyaka githe ndwaririkana hindi twathomete maandiko ng'aragu giuka ri Ngai ambagiriria na mititu nyamu cia githaka ikahuta cikoimira kuri andu cigoka kwambiria gwetha gya kuria kuri andu ndo kamenya Ngai ni arekereirie bururi Ngai ni arekereirie andu ati nginya twerirwo ona miti ya githaka ndirutaga tuthangu twayo ndirutaga tumahuti twayo turia tuororo tondu ni mahura ma Ngai mwathani arogocwo hekalu ya Ngai ikihingurwo iria iri iguru hekalu ya Ngai yahingurwo iri iguru ri ni kuri indo ironeka kuo kirikaniro giki kironeka kuo ariu na ari ithe witu ni kirikaniro kia Ngai na mundu ni ndakwirire ndukehie ni ndakwirire ndukagane ni ndakwirire gutire wira ungi no wira wakwa hunjie kirikaniro kia mundu na Ngai kironeka kuu hekalu-ini ya Ngai kuria iguru. Bwana asifiwe sana. Gugicoka gukioneka heni na migambo na marurume na githingithia gia thi haho nyite muno no kururire githingithia gia thi githingithia gia thi na mbura nene ya mbembe uguo mbura nene ya mbembe ikoragwo thito-ini ya hekalu ya Ngai niki twina kio riu niki andu mena kio niki andu mangitia nakio. Bwana asifiwe sana. Etajiragia atiriri githingithia scientist moigaga niki no nyende kumenya scientist moigaga githingithia niki tondioi ndimathekerere tondu maprofesa maya no matonyaga wabici makambiriria kugana ugi wao makambiriria kuonania ta gutari Ngai thito-ini yao ri ma scientist andu aya ohigiriru muno ri thito-ini yao ni kuri koragwo igite mbura nene ya mbembe thito-ini yao ni makoragwo maigite heni thito-ini yao ri ni gukoragwo na githingithia gia thi muiga ati umuthi ni tukurekereria na no matirathaga uhoro wa githingithia ni tukurekereria githingithia ni tukurekereria heni ni tukurekereria andu mehingire. Bwana asifiwe sana. Migambo na marurume ni makoragwo moi haria igitwo Bwana asifiwe sana. Ariu na ari ithe witu turaria uhoro wa Ngai munene na ni waigua ati ndurire nacio ni ciekire atia ni ciabucunire giki kiugo ni kiega ndurire ni ciabucunire ati namo marakara maku magiuka ndurire ikibucuna tondu ni ciahenetio ndurire ikibucuna tondu ni cieritwo uria gutari. Bwana asifiwe sana. Ati moigaga it's the plates below the earth moving. Hey, haha dina andu basomi moi maundu Ngai amurathime Ngai witu ni mwihokeku ati nacio nduriri ni ciabucunire warakario niki ati ni mahiga meri mundu eihuragia muno mundu ndetikagira kuhotwo mundu ndagutwike niwe uwi niwe wamenya na kiugo giki kubucuna mwathani arogocwo akaridei nduriri ciarakara niki ciabucuna niki nduriri ciabucuna ni kuhenio ni anene a dini ni anene a thi mwathani arogocwo tondu ni magakora uria tuigaga gategithi matigwa ngaguku karoigo uria tuigaga tharanga tigwo guku kuroigo anga guku kwina maundu mangi mabucune mamenya ni kuhenio mahenirio
Bwana asifiwe sana. Mafusune mamenya ni kuhenio mahenirio, makihenio ni dini, makihenio ni ahunjia, makihenio ni andore magaruraga ciathi na mahinda megukiaga kubucuna niki tondu ni makora uthamaki ni woirwo ni Kristo wa Ngai. Uthamaki ni woirwo ni Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Na thuri aria 28 no kugoca maragoca Ngai. Ngai uria wariho, Ngai uria wiho. Ati ni twakena ni tondu we niwe wiho, we niwe uturite ho, na twakenio ni tondu ni unyitite uhoti waku na guoko, ni unyitite uhoti waku na guoko. Bwana asifiwe sana. No uhoti unyitite na guoko ni munene, uhoti unyitite na guoko ni muingi, hinya uyu wina guo ni muingi. Bwana asifiwe sana. Tutige gwika maundu niho tumire uria dini ireka. Jesu turaririkana gukua gwake akuire rimwe na akiriuka, na ni muru wa Ngai na ikarite guko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Marakara ma Ngai nimeguitiririo thino, na mwaki ni ukura ta mbura ari na ithe witu. Athamaki mekugeria guikarira ite cio cio thamaki ciakane mwaki. Athĩnjĩri Ngai mekugeria guikarira ite ici ciao cio thĩnjĩri Ngai cia muthiururuko ciakane mwaki. Na waririkana maheni maria uhenetie andu, waririkana kirira kiria uheaga andu kiogomu gia kuria na kunyua. Bwana asifiwe sana. Waririkana uria ugeretie gucenjia kiugo ndungiaga kubucuna we. Bwana asifiwe sana. Ndungiaga kubucuna. Matuirwo cira uria utari, matuirwo cira na kihoto. Hekalu ya Ngai kuria matu-ini ikihingurwo, iria ri iguru thiini wayo ni kuroneka kirikaniro giake. Na kirikaniro giki ti kia Ngai witu e wiki, ni kirikaniro kia mundu na Ngai uria rikanire nawe na nduhingagia ki hekalu-ini yake kuria iguru. Uguo uria mwiragwo ati Ngai ndagenina andu aria ombire, menya ni kuhenio, tondu we kirikaniro giake no aigite. Kirikaniro kiria rikanire na mundu no akiigite, na ndathukitie kirikaniro giake na mundu. We niwe uthukagia kirikaniro giaku na Ngai, we niwe uthukagia ngwataniro yaku na Ngai, we niwe uthukagia ciiraniro iria Ngai witu akwiriire, muru na mwana wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na nirionekire ithanduku riu, na Johana ni ari na maitho mega. Ngai arathime ndungata na ngombo cia wira wake, aria mekuigua na aria mekunyita mugambo uyu, nigetha na riria uraruthiriria maitho maku makonagwo maundu mega, makonagwo utugi wa Ngai, tiga kuonagwo maundu maria moru. Bwana asifiwe sana. Tiga kuonagwo maundu maria matangigwacithia Ngai, tiga kuonagwo maundu maria matangiteithia Ngai. Uyu aruthiriirie uguo akiona hekalu ihingure, akiona kirikaniro kia Ngai, akiona ithanduku ria kirikaniro giake githeru, akiona ithanduku ria kiraniro, ithanduku ria kirikaniro giake
kiria rikanira na mundu na kirikaniro kiria giatumiria tume muriu kiriko kiu kirio hau nidamutumiire muriu wakwa mukimunyarira mukimomba mutharaba iguru nidamutumiire muriu wakwa mukimunyeruria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni akuririkane. Ngai witu ni aguteithie. Uguo migambo na marurume ithanduku ria kirikaniro kia Ngai ni warega kuhingia kirikaniro giki no nayo kirikaniro ki haha ri yoyo mugambo we hau maya marurume uguo cire thito emwe na kikingi giki nakio githingithia giki na ithuo na kihana githingithia giki Johana woguria ruthiriria onire indo ici na kimenya giki kirikaniro no giguka kuhinga ariu na rithe witu tondu henisi ni rucamio rwa Ngai rwa kuhura andu aria matarahingia kirikaniro giki giake. Githingithia giki ni rucamio rwa Ngai rwa kuhura andu aria mataroka kuhingia kirikaniro giki giake. Mwathani arogocwo. Marurume maya ngona heni ici ni rucamio rwa Mwathani ruigitwo hau. Haleluya. Nigetha ahure andu aria matarathika. Kinyia waganu hau, kinyia uici hau, kinyia maheni hau, tondu rucamio rwaku ni ruroneka aria ni undu wa uhoi wa mihianano wao ri kuu mahandite ngai cia mbari ri giki githingithia gigoka gikang'auramia. Ino mbura ya mbembe igoka igathererie kahata ngari kahata ki na ni mbura ya mbembe yuraga hindi iriku? Hindi iria mwi cerehe-ini. Yuraga riria mwi cerehe-ini riria muranyururia Ngai. Bwana asifiwe sana. Gukoira mbura nyumba icio ciothe ikambiriria guthererio, ngari cianyu ikambiriria guthererio hindi iyo mwi cerehe-ini tondu ni mbura nderi cerehe. Mbura ya mbembe muikarite thi uguo mukiria thamaki ukona mbura ya mbembe ya gwathi papa tondu ndakwira ni rucamio rwa Jehova, ni marakara ma Ngai. Ni wega kuigua mugambo wa Ngai na kuwathikira ariu na ari a ithe witu. Kamuraini ga 18 na 19 tareke njokere nigetha tuhinge chapter ĩyo tuingire chapter 12. Ndũrĩrĩ nacio nĩ ciabucunire namo marakara maku magiuka, onayo hingo ya aria akuo matuirwo cira na ya kuhe ndungata ciaku aria anabii utungati wao, onao andu aria amure na aria metigirite ritwa riaku, aria anyinyi na aria anene, na ya kuninana aria monohaga thi, na ya kunina aria monohaga thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya, kamuraini ka mwisho thiini wa chapter 11 sorry. Nayo hekalu ya Ngai ikihingurwo iri iguru, na kuu hekalu yake thiini gukioneka ithanduku riria ria kirikaniro giake. Gugicoka gugiuka heni na migambo na marurume na githingithia giathi na mbura nene ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akurathime. Githĩ tutiakĩrĩkia chapter 11 no nĩ tũgũcoka na njĩra ĩngĩ. He kũndũ kũmwe tũtanarikĩra wega na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũgĩthianga nĩgetha tũnyite
uria roho arera makanitha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. Muthenya wa rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria tugakorwo tukĩingĩra chapter 12 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũranyita, nĩ harĩ ũndũ ũrataũkwo, nĩ harĩ ũndũ ũreruta. Nĩ ũraigua gũkuhĩrĩria Ngai mũno na kũmwenda mũno. Nĩ ũraigua ũtugi wa Ngai wĩ mũingĩ mũno igũrũ rĩaku. Njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, nĩ ũraigua igĩthiĩ ikĩgacagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthoma, ndathũra kũhutia thĩinĩ wa Kũguũrithia 13 hau ngũhumbũrĩtie tondũ nĩho tũrorete kũingĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Kũguũrithia 12. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa Ndamathia, ũhoro wa Saitani. Ndamathia na Saitani nĩ tofauti nĩkĩ? Nĩ tũkũmenya. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Na tũkahoyanagĩra mũno mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkanyitanĩrĩra mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwega. Na ariũ na ithe witũ reke tũtigatuĩke ũndũ tũreka nĩ mũtugo, tondũ cult yambagĩrĩria ũndũ ũrĩa wamenyera. Ndũkamenyere ũndũ ũyũ. Mũreke tũrutwo nĩ Ngai, tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ndũkareke ũtuĩke ũndini. Ithe tuonaga nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ma mĩĩkĩre ya maũndũ. Ndũkareke tũmenyere ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime inyuĩ mwĩtĩkagĩra kũrutĩra indo cianyu thimũ-inĩ ici na thimũ-inĩ ya Reverend, arĩa metĩkagĩra kũhũthĩra paybill number. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya mahũthagĩra paybill number, aya mahũthagĩra thimũ ici, ona arĩa mahũthagĩra account number makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ Ngai gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ nĩ ũtũhete gũtaũkwo igũrũ rĩa mweri ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Hotithia andũ aya mendithie nĩgetha maikare meiguĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao, arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa matanogaga, arĩa matagarũrũkĩte na arĩa matacenjetie, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mũthurĩte no kamũra wĩra-inĩ ũyũ, marĩithio matungate nao mamenyerere. Naguo hinya na ũnene waku reke wonekane igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Gĩkĩ kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Ndoiga wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Ndetia Roho wa Ngai, Roho Mũtheru, atũrute na atũthomithie rĩwe, tondũ we ndagarũrũkaga, ndacenjagia. Roho wa Ngai wĩ mũtheru, Roho wa Ngai wa ũũgĩ nĩguo twĩrithĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra marĩithio matungate nao mamenyerere. Ona mũthenya wa Friday tũgĩtũngana mahoya ma Monday prayers, Ngai ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Reke ndute igongona rĩgũkũgocithia na rĩgũgũtĩithia. Nĩwe warutĩire arutwo aku magongona mothe, nĩwe warutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩkĩo twainamĩrĩra tuiga wĩ Ngai.
na tondu wigogona itheru ni twakwambararia twehitha harĩwe maũndũ-inĩ mothe tumenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Wĩra ũrĩa moko maya marutĩte Ngai ũngĩ nĩ ũkũgocithĩtie no ũngĩ rĩngĩ hihi ndũkũgocithĩtie no nyende wĩkĩre hinya moko-inĩ maya ũndũ-inĩ ũngĩ na tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ũguũrĩtie Ngai ũrekererie ndũkarore wonje wakwa kana wathe wakwa nĩgetha andũ aya merathimĩrwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega tuonane rũciũ rũcinĩ.